Ndemwa ndeme. Ndemwa ndeme. Ndemwa ndeme. Ndemwa ndeme. Makanjita flow fulani kana wakaba wa kairigo. Wakaba nĩ mwĩyathi mũgaciko wa mbarĩ ya mũibũ. Yes, na o mũthenya nĩ hunjagia cia wendo, ũrũmwe, itĩo na kĩo, tondũ kĩo nĩkĩo gĩtũheaga riri na riri nĩguo thayũ. Ndirĩ ika, twĩna mzee mzima. Mwangi wa Ng'ang'a hau hangĩ mbura hau hau hangĩ. Anyway, so Mwangi wa Ng'ang'a. Mwangi nĩ wa Ng'ang'a. Nĩ wa Ng'ang'a. Na Ng'ang'a nĩ wa Wanja. Eh, Wanja. Okay. Hau nĩho njũĩ mbura. Aya, rĩu na kũrĩa ũguo nenda-inĩ njĩtagwo Papas. Papas. Harĩ rĩtwa rĩngĩ? Prodigy. Prodigy. Papas Prodigy nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, brand name yakwa. Ngatho. Ngatho. Ame andũ mareciria nĩ rĩa mbere tũraikara thĩ nawe? Aca, ti rĩa mbere. Ti rĩa mbere. Umse ti rita ritũ rĩa mbere gũcemania. Okorwo nĩ wendete flow fulani EP, since EP ya gwitũ nginya thaa ici tũkinyĩte, ũyũ no ũthondekete ngoma ici ciothe, akina rũrũ rũrĩmĩ nĩ rũnene, akina anga kanda ĩno nĩ hoyaga ngoma. Matukũ. Leo najua niko na boys wangu. Mutuku aliniambia mimi nadai royalties zangu, bro. Hadi ndaenda No mũririe arutaga mũtukũ. Funny enough, ndamũririe anjĩria atĩrĩrĩ, ingĩkĩruta mũtukũ na ndũrandehera na nĩwe wĩna thirĩ wakwa, leta royalties. No gĩkiuga no sawa. Mwĩre mwĩre rĩtwa nĩ leasehold. Ai ai ai. So yes, tutithanĩtie na kanda ĩno wĩra for a long time na akani inspire na maũndũ merĩ matatũ, na nĩtũhavaga conversation ici tũikarĩte thĩ rĩmwe over a cup of coffee, o rĩmwe ngauga atĩrĩrĩ, ndigũũ no ũkorwo ndĩ nchoyo ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, ndigũũ gũkorwo na ũkarĩ. Ngati. Ndigũũ gũkorwo ndĩ ngati. Ndio hiyo. Na kĩũndũ gĩkĩ na flavor ya conversation icio ũyũ ndakiuga, tondũ nĩtũragĩthondeka tabarĩra ya ndemwa ndeme rĩ, Yeah, man. na rĩu ndemwa iria itemagwo irehagwo gwaku rĩ, tũtikare thĩ twarĩrĩria maũndũ maya. Molded words. Molded words. Funny enough, ndemwa ndeme to nginya atĩ nĩ kiugo kĩrĩa ũrathoma kĩandĩkĩtwo, nĩ nginya kiugo kĩrĩa ũraigua. Ũngĩthiĩ na bara ũigue andũ makĩaria rĩ, kaũndũ ga gũcapture na gatuĩke nĩ ga gũkũ inspire rĩ, kiugo kĩu waiga rĩ, icio nĩ ndemwa ndeme, tondũ it's not just any other. Like nĩ wa in that conversation inĩ kau gothe nĩ wa cut out. Exactly. Kĩndũ kĩrĩa gĩa gĩa watema capture kuma haha attention. Nginya haha. Weigĩra. Also nĩ ũragia certificate ĩkĩandĩkwo rĩtwa rĩaku, he mũndũ ũkaga akamĩ wega. Mastingo mastingo. Ndemwa ndeme. Man. Tondũ we kũ achieve certificate ĩyo ti kaũndũ hivi hivi. Koguo no nginya ndemo ĩyo ĩtemwo wega. Ithuĩ tukauga ciugo ici cia kũ inspire na gũtũkinyia harĩa tũkinyĩte rĩ, icio nĩ ndemwa ndeme, na icio tũrĩkorwo na time ya gũci expound. It doesn't matter whether nĩ song ũthikĩrĩirie kana nĩ movie wonete ũkaigua ga quote, kana nĩ ibuku ũthomete, ĩyo nĩ ndemwa ndeme na tũkũmĩtengemania haha ũguo. Tũmĩtengemanie. So ndiũĩ okay, tutanakinya hau, reke tũigue inspiration ciaku, wĩra ũrĩa ũrutaga wa as a producer man. Rĩu, well, no ĩkorwo ĩ very different from the, tũkũmĩta atĩa, the normal way, like he karĩtwa, the conventional way, tondũ niĩ ndithikagĩrĩria nyĩmbo, thikagĩrĩria soundtracks, sound design ya sound. Rwĩmbo nĩ layering ya marogotanio macio mothe, rĩu kama decipher ũgathiĩ nginya harĩ now the soundtrack. Yes, tondũ rĩu hoka nĩ rwĩmbo rĩ, ta rĩu we nĩ waina rwĩmbo, rwĩmbo rũu nĩ an extract of a bigger picture ya Elements cia sound. Rĩu niĩ thikagĩrĩria elements cia sound, harĩa mũndũ ahotaga kwĩ express to the fullest. Ta rĩu ta tuge nyĩmbo cia thenema icio rĩu nĩcio nyendete gũthikĩrĩria tondũ nĩ cirakũhe an image. Wanyita? Nyĩmbo ici commercial rĩ, nĩ cigũkũhe a good vibe, citirakũhe particularly an image tondũ citirĩ na full expression. No rĩu hoka nĩ thenema rĩ, thenema nĩ expression, nĩ mũrima nĩ Thenema expression. Ĩrakuonia mbica nene ma. Ĩra, mbica nene, wanyita? Ĩ, so rĩu ngaboro context kuma hau, or rather ideas and elements kuma hau, nĩguo ngahota gũci implement in my art. Rĩu no ũnjũrie ũhoro wa nyĩmbo, ngwĩre ndiũĩ, ndiũĩ, na ti ũtoi na ti ignorance kana gũthũra nyĩmbo citũ, no nĩ harĩa ndĩrenda gũ focus on na how I want gũ shape mũgambo wakwa. Interesting, because I think we one of those people, I think hey, tuona ikara thĩ nawe ũkanjiguithia like railing ya sounds, something somewhere like in a bush, you can no igue the hiss ya rũhuho, ũigue mathangũ makĩhũrana, coka ũigue kanyoni gagĩka atĩ like ona mũndũ akinyũkia nayo kongerera layer ĩngĩ, Bas. Which ndonire is so interesting. Like it takes a special person gwĩka kaũndũ ta kau kana gwĩkora agĩka tũmaũndũ tũu. Yeah, nĩ ĩrabatara attention na dedication, ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ikara nĩkuo gwĩtũma. Na gwĩtũma ũguo. Gwĩtũma kũu. Kũu rĩu rĩ, tondũ ona uma ũngiuma na haha ũguo nja rĩ, nĩ ũkuona, nĩ ũthikĩrĩrie, nĩ ũkũigua andũ makĩaria, kũigua ngari, kũigua nyoni, kũigua rũhuho, kũigua nyĩmbo nduka-inĩ, nĩ kũigua, like ũngĩ pay attention, you nĩ ũkũigua various elements, but now they form one image ĩgakũhe city life. Nice. Ĩgatuĩka rĩu the ensemble. Yes, the Kanjũria ensemble. Ũguo nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Rĩu ũguo wauga nĩguo. So that is what I like, how I like go create mĩgambo yakwa. Ĩyo nĩ inspiration. Ĩyo spark yaumire? Yaumire na kũboeka. Ũrĩa no rika ũrĩa heragwo atĩ even a good thing, no, a bad thing is a good thing by its nature. Like it has to be good nĩgetha, it has to be bad nĩgetha there's something good ĩkorwo distinguishable. So I think in this case we ũkorwo wĩ bored nĩyo yarehire kaũndũ kau kangĩ. Koguo sometimes you need to appreciate boredom. Boredom is good. Boredom na solitude mabeste. Which interesting, ĩrandwara handũ heho, ndĩyũragia like andũ makĩ avoid maũndũ marĩa still Yeah, kĩndũ gĩtaramachangamsha. Yeah, of which nyonaga tarĩ yo bathi ya ũndũ ũyũ ũngĩ andũ makoragwo makĩona. Like nĩ nyonete andũ mathiĩte into depression, hau nĩho makinyaga kwĩta mũcemanio makeheria marogotanio marĩa makoretwo namo. Rĩu akĩ rise from depression akwe focus kũu nĩ aramenya maũndũ marĩa mothe akoretwo nao mamũigĩte. Like you learn as you go. So you, like you had to be hard to know hii ni ya kunihurt, hii ni ya kuendelea. Ukahota kuona the lines. It's like the concept ya the yin and the yang. So you have to go through this to understand this. And you have to go through this and this to understand which one to balance, how The to equilibrium. balance. Yes, tondũ oti rĩu tũthũkorwo hau ũguo. I think my perspective nĩakorwo na kadoti ka hoiti. Nyonaga kadoti. Buraki-inĩ, kadoti ka buraki hoiti-inĩ. No rikara thĩ ũkĩũria andũ acio si who came up with those, ni Chinese ama ni It looks more Chinese. Ni Chinese. Chinese, Japan hau ũguo. Tondũ Japanese nĩo ene Kaizen. Ngĩstudy Kaizen ndona nĩo ene philosophy icio. Ngaikara thĩ ngeyũria andũ aya mũtũrĩre wa magũthĩte atĩa mangĩga come up na philosophy ici, because zinakuga so impactful and so well thought, like yo. I think hau nĩ harĩa maugaga boring is best. Kwĩna, by the way, kwĩna thenema ĩtagwo atĩa, Hitman's Bodyguard ya mbere. Anga ndamĩonete. Ya Niho nyona Darius ngari Kincaid. ĩrũmagwo ũguo na ĩngĩ ĩkarũma ũguo, sijui ĩkanjia gũ swipe in between. I don't know, maybe naona vitu zangu kaada tukamia I na fast na think- fast five ama fast something. Ĩyo nĩkĩ ĩhana fast. No nĩ harĩ kaũndũ kau, wallahi nĩ no njokere movie. Rĩu No rĩu motto ya kanda ĩyo ya security rĩ, Triple A services, macokagĩra boring is best. I think rĩu njikarĩte ũguo ngona boring is best, tondũ the more ũrathikĩrĩria, the more ũrerorera, the more ũrekenia, the more mind ĩrakorwo very noisy. The more ũraboeka, ũrawatch, the more ũrawatch, ũgekenia, like ũgekenia. Say scrolling indo, Oh. indo cia gũkũ keep wĩna that ka adrenaline charge. Oh, okay. Icio nĩ too much noise. So uko busy na maũndũ matarĩ na base. Nikio nĩ ka instant, ka instant goka keherete, ũrenda kau kangĩ, ũrenda kau kangĩ, no korwo nĩ kaũndũ karenda ũrikĩru, ti kaũndũ gegũtũma, ti Gatigũgũkenia. kaũndũ shallow. Tigũkenia. Rĩu I think hau nĩho rĩu Kaizen ciokĩire, because you see, you have to sit down and just stop doing anything, just do nothing. By the way, wega wa Kaizen nĩ eheragia mahenya marĩa ma atĩ like no nginya njĩke 1 2 3 na cihike nĩcio 1 2 3. Of course nĩcio nĩ ũthiĩ ikarema tondũ na umejiburden, na most of the times ũreka ũguo tondũ rĩngĩ weherere kana tondũ nĩ wonete mũndũ ũngĩ already nĩ achievĩte, wenda gũteng'erania nake, afu ũgafail. Hena Wendaga one one like hena ga conversation kangĩ tũrahavaga na mamaĩ, aranjĩra, aranjũragia no atwĩrire twĩkage maũndũ ihenya, atĩ rĩu watua gwĩthamba in 5 minutes nĩenda kũrĩkangia Yo, gwĩthamba. Nĩkĩo gwĩkaga nĩ kũu. Ũkire nĩ hakire maguta ndagĩka, like you tũreka maũndũ twĩna so much hurry, na in actual sense where are we heading to? Tũrathiĩ tũreka ũguo unless nĩ ũcereirwo handũ, but ta rĩu onawe ta wĩrorere ũmũthĩ rũcinĩ, nduma na ihenya, no ũgwĩkora ũkinyire magego na ihenya, wanyuanga cai na ihenya, ũrĩkie kĩ, like I think nĩgetha ũkorwo na time ya gũchill. But why are you so in so much of a hurry? Nĩ ũrĩa tũtũrĩithĩtwo, nĩ yonaga ta tarĩ it's the programming ya rĩrĩ tũu rĩ, ndigwĩciria he mwana thaa ici ũrathiĩ cukuru ũkĩraga agakinya magego atĩ no hingo ciothe akoragwo akĩrwo we mana nĩ gũthiĩ marathiĩ nume ngari, especially awa Chaos cia rũcinĩ. na ngari, tondũ wenda ngari ĩgũkore hau kuona kobomu yeterere ithaa rĩmwe handũ ha yo ĩgweterere ndagĩka ici 3. Aya, rĩu hena situation ta ĩyo, ĩyo nĩ understandable. Ti understandable tondũ nĩ ĩcokaga gũka gũtũtua mazombi gũkũ. Ĩyo rĩu nĩ Mahenya. Programming ĩrahappen. Like msee anataka kukuovertake na kuovertake, alafu akifika mbele yako anatulia. Kada icio nĩ annoying, by the way. Anyway, so Nda tu muone. Hurry ona ndiũĩ ĩkorwo yake. No mũtũrĩre ndũkuona ta wagũrwo nĩ kũheo reset button, even though I think to most people, harĩ andũ marĩagĩra mahenya macio, okay? Yeah, there is that, yeah. Like tũthiange we ararĩrĩra ihenya rĩu. Nĩkĩo onaga microwave na indo ici ingĩ, na ta rĩu hatikoragwo hatirĩ tawa ikahora handũ ha gũthiĩ mbere. No menya mũndũ wa gũthondeka switch nĩ arumirwo nĩ mũndũ wa gũthondeka bed switch, nake wa bed switch nĩ arumirwo na wa crapper, tondũ rĩu niĩ ndirikana mũciĩ TV nĩ ũkĩre ũthi arabu ũgacoka ũgaikara thĩ. Rĩu thaa ici nĩ nginya gwĩkĩra on no haha. He comedian fulani etagwo atĩa, Michael's my M something show comedian, rĩtwa rĩu rĩoka nĩ gatiga nĩ ngũkwĩra. Aheanaga example ya rĩrĩ, ũrĩa ngari cia tene ciarĩ njega, like nĩ wa practiceaga fitness. Rĩu okorwo nĩ gĩtĩ kwa adjust rĩ, ũkoya haha igũrũ ũgatindĩka ũguo. Okorwo nĩ ndirica nĩ exercise ũreka, wanyita. Then kama ni kufanya, like literally ku execute indo ngari-inĩ, you need to move. No rĩu thikũ ici there is too much comfort, which is promoting a lot of laziness. Toga kiti. Rĩu gĩtĩ nĩ ũkahihinya ũguo, gĩgaikũrũka ũguo. Ona nginya ndũrekĩra. Bas. Actually nĩ kũrokire icio irathi na AI. Autonomous. Nĩguo ciretwo. Autonomous vehicles, self driving. Damn it. Self driving. Rĩu icio rĩ, icio naticio rĩu ũtue rĩu kĩrĩa biũ dormant biũ hakiri. Nonete gatuni getagwo Wall-E? Aca, ĩrĩa mũico ndonete katuni mĩaka ya Ti gatuni, gatuni nĩ animation. Nĩ animation ici ciũkaga Adult Swim? I don't know, maybe, but Tondũ okay, Cartoon kau Network kau no nĩ yaninire iria twakĩroragĩra ithuĩ. Tigana Cartoon Network ĩyo ĩyo legendary stuff. By the way, speaking of, twambe to digress hanini. Cartoon Network, which one was your favorite episode? Nani Ububuga. No, ũcio. Courage the Cowardly Dog. Ah, God damn it. Ah, man. Stupid dog. Stupid dog, yes. Hiyo kitu ilikuwa kali. Niĩ nĩ ndarĩ ĩni ndarĩ na ũrĩa Camp Lazlo. Ĩ, ndũnjĩre, ndũkanjĩre ndũĩ Camp Lazlo. Archives, archives loading. Acha nifungue file kabla hiyo. Dexter's Lab. Ah, Dexter's Lab. Yes. Na sister yake Didi. Bas. Didi, stay out. But new Ed, Ed and Eddie. Ah. Yeah. Yeah. Ah! Hey. Hizo vitu zilikuwa na signature sounds fiti. They were very well Na thought. thaa ici ndĩ mũnene rĩ, ndionaga ta ciarĩ cia ciana. Definitely. Ndionaga ta ciarĩ cia ciana tondũ wa rĩrĩ, Ed, Context. Ed, Ed and Ed rĩ, walikuwaga mahasla mtaa. O mone mbeca cia kũgũra jailbreaker. Bas. But ile njia walikuwa wanatumia kuskama watu wengine, God damn it. Alafu othe mendaga kũ impress kadem karĩ ka Keho getagwo Liz kana getagwo atĩa? Gekĩra nginya ma bracelet. Kahirĩtu kau getagwo atĩa, karĩ karĩtwa? Ai, ai. Na rĩu he MC ho ũtendaga kũmenya wĩho warĩ chicken farmer etagwo Raf Raf ama nani? Kitu kaa hiyo. Mwenye sijui. Ũcio ndama. Ndihotaga kũ difference between Ed, Ed and Eddie. But I think Eddie nĩwe warĩ na ũrimũ mũingĩ. No what are you talking about? Gĩkĩ kĩaragia ta kĩna Oh, chicken. Mwenye kuna jamaa alikuwa na flat head. Yeah, huyo Kuna sasa mwenye ni alikuwa Ed. na ka slim head. Yeah, huyo ni Double D. Na heri karĩa gakuhĩ. Oh, kau gakuhĩ rĩ, keho karĩ intelligent rĩ, kau nĩko Double D. Kau nĩko brains. Hena Man work, manpower. Nĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩna kĩmũtwe kĩnene gĩ flat head kana kĩrĩ kĩaragia. Gĩkĩ gĩkĩ kĩu nĩkĩo yakorwo like telling me to do anything. Bas. Ah, alafu rĩu harĩ rĩu na rĩu ĩyo ĩngĩ nĩ yarĩ okorwo mwenda gwĩciria mbia rĩ, rĩu ĩyo flat head rĩ, ũcio no arĩ No. No kana scam Na ciothe. scam plans nĩ yarĩ brains. Alafu nĩ harĩ na the cool kid etagwo atĩa, ũrĩa wathiaga na mũithikiri? Ndingĩririkana. Rĩu no mea mũndũ aririkana Ah. the main stars. Ah, Hiyo kitu ilikuwa mbaya. Ndĩwa ndirarika kũrĩa tuma. Brother. O tũkwaragia ũhoro wa gakatuni keho rĩu. Wall-E. Wall-E. Rĩu Wall-E rĩ, no noguo tũkwaragia ũhoro wa itĩ cia ngari ũrĩa cia automatĩtwo na automation ya ngari ĩkoragwo kanda icio. Earth nĩ yathũkire na ĩgĩtuĩka polluted. Rĩu magĩthiĩ na spaceship, makĩingĩra spaceship, magĩthiĩ out of Earth metereire Earth reform. So rĩu city ĩyo maikaraga in that ship rĩ, ĩkoragwo ĩ automatĩtwo everything, like we wokĩra tu no gatĩ ũgũikarĩra. Nĩ ga programmed already gagũtware kũrĩa guothe ũrenda kĩ. So wĩra waku no gũikara gatĩ-inĩ kau. Kara levitate, karagũtwara everywhere wĩroreire tu screens hau no gũ scroll ũkĩroragĩra. So at one point he ka robot gakoragwo earth gakĩ discover plant, gagĩtuĩka curious kũmenya ship ĩno yoka gũkũ earth rĩ, yoka gwĩka atĩa. So kanda ici nĩ ciokaga earth kũrora kana kwĩna life plant. Rĩu gacoka kũrĩa rĩ, ke beshte yake yoywo juu ili beshte yake alichukuliwa wakaenda kwa hiyo ship. Rĩu agĩteng'erania gũthiĩ kuona beshte yake nĩ atĩa gũthire rĩ, akĩgũtha madamu ũmwe wĩ gatĩ-inĩ, akĩgwa. So apparently kila mtu ako kwa hiyo kiti ni obese, hata hawana nguvu ya kutembea because they have been seated on those seats ihinda iraihu thake. Rĩu nginya matimenyaga gũkĩ develop. Rĩu hĩndĩ ĩyo agũthirwo akĩgwa thĩ rĩ, agĩtiga rĩu kwĩrorera screen rĩ, akĩrora ũguo akĩrigwo haya, Kagũkũ gwacenjirie. Kagũkũ gwacenjirie mani kai, ĩ gũkũ nĩkũ tũrĩ? So ona ũrĩa resident waku ona ndaramenya nĩ atĩa gwathire. So now that explains to you where we are heading. Na hĩndĩ ĩyo ti mbere tũrorete. Tũrarora reset. Like, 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 Hau rĩu nĩ harĩa ũkũragia, do we need a reset button? No rĩu na nĩndakiuga harĩ arĩa mararĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ. Nĩ ta ũrĩa haro rĩ, harĩ arĩa no mea gũtirĩ haro genuine. Nĩ ya kũ ĩtagwo kũ instigate. Like andũ a gũcogera ngũĩ nĩgetha mone kĩrĩa megũthũkũma from that. Tondũ rĩu rĩ, harĩ arĩa marendia firearms, ibarũ icio ngakĩ, harĩ angĩ nginya mendagia ndawa cia kũrebia. Nenda gũ fuel the chaos. Ũrathoma story ya jamaa ĩtagwo General Butt Naked. Arĩ wa West Africa, ndiririkana nĩ country ĩrĩkũ. Agĩathanage ndĩthĩ. Yo, etĩkĩtie ndĩrĩ gũtirĩ bullet ĩngĩkinyia. Nginya makĩmwĩta ũguo. So alikuwa na recruit wa watoi nĩgetha ciana cieherie ũmũndũ, tondũ ti mũndũ honest ta mwana. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na moral standards ta mwana. Gũtirĩ mũndũ questionagi why ta mwana. Rĩu nĩgetha arute wana ũcio akorwo e ũ macini-inĩ, rĩu maheagwo nduku na cocaine. Which means Nĩ kũ bypass. Ndĩronire ndĩroragĩra film ĩngĩ ngĩona atĩ kũ bypass psyche ability, atĩ ũrĩa ingĩhota kũ take control over your mind through the ability of my mind, mũndũ nĩ kũndocwo andocagwo. So I think na make sense, tondũ nĩguo ũhote kũ bypass barriers cia mwana rĩ, you need to dose them nĩguo rĩu hakiri ĩkorwo in a sleep state. Which means in that case no nginya hena market rĩrĩ ya kwendia indo icio. So that creates another opportunity and another distribution channel kana chain ya kũrehe rĩu ndawa cia kũdose. Kwa andũ aya marathũkũma rĩ, ndũngĩmaiguithia we need peace, cause it means megũkorwo me out of business. Definitely. So if chaos are gone, we are out of business. So the reset button ndĩngĩ exist. Ndĩngĩ, ona ingĩmenyeka no wa come up na reset button. Will be the enemy of the now, of the people, of the actually, state. Of the state, tondũ nyonaga ta na it's sorry to say, but to me mi naonaga ni ukweli. Ithuĩ tukahana ng'ombe ĩhe ĩgũragĩrwo anga ma Click Super anga kĩ kĩ kĩ, ti atĩ nĩ tondũ mĩhe in the context ya mũrĩmi ũcio ũragũrĩra ma Click Super rĩ, ti atĩ nĩ ng'ombe endete. Aca. Nĩ kĩrĩa Ti ta mwana wake atĩ nĩ amwendete nĩkĩo aramũgũrĩra, mũtwara cukuru njega, nga akamũgũrĩra irio healthy, nga akamu, you know, akamũtũnia wega tondũ nĩ amwendete. We ũratũnia ng'ombe tondũ no nginya ĩrĩruta iria. Ũguo ũngĩmĩtũnia ĩkũruta iria rĩ, either nĩ It's useless. kana ũthiĩ gathĩnjwo kana ũmĩendie kana maũndũ mangĩ, ũrehe ĩngĩ. Of which ĩngĩ respond wega na indo icio ũramĩhe rĩ, mĩnyoo, anga ndũ ciothe no amĩka atĩ nayo ĩcokie macokio ĩ. Ĩyo nĩ yaku wendete mũno. Ũguo nathi ngona ona ithuĩ state nĩguo ĩtwĩkaga. Akĩrĩ guo tũhana brother. Maũndũ maku okorwo matirarehe umithio rĩ, ndwehere na harĩa angĩ megũka gũthiĩ na mbere. So I think System ya mũndũ wanjĩraga atĩ system is not broken, it's working as it should. By the way, it's very Oh, ndũgecirie atĩ harĩ handũ horu. Ũguo nĩguo yendaga haikare. Ta rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa CEO wa telecom, telecommunication company ĩrĩa, you know the one, si aliondoka, ũkĩrehwo ũngĩ? Did it stop? No. We continued transacting. Ũgĩthiĩ na Twendereire mbere. gũtũma mbeca, tũkĩenderea kũhũra thimũ, network ndĩathirire. Rĩu hatirĩ ũndũ warĩ. Rĩu ng'ombe ya kũruta iria nĩ tũgethe ĩngĩ kwanja ndungu, tũkamĩhe irio wega, ĩkaruta rita. Ng'ombe ĩrutaga rita cigana per day? No tũririe mũndũ wanarĩma ng'ombe. Rĩu nake rĩu ĩka replace. Ngĩranjũria iria niĩ riumaga atĩa? Iria nĩ njũĩ nĩ 65 kana 70 kana hau ũguo Sawa. rita ĩmwe. Oh, ĩĩ. Rĩa gũkama, ti rĩa mbagiti. Ona rĩa mbagiti rĩkĩrĩ ikame. Nĩ ikame, no rĩu ti Nĩ iria ikame. Nĩ iria, no rĩu ti kĩrĩa. Ũngĩthi rungu rwa ng'ombe ta mũnyonyi rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo itarĩ ikame, we nĩwe mũkami. Aca, niĩ ndiĩtagwo mũkami, njĩtagwo Mwangi. Mo angĩ ndũrĩ aya we acio angĩ. God damn. Ndakena atĩ you have to be like in the level of like a scientist or some level like shit nĩgetha like kĩrĩa wĩkaga kĩ make sense. Yeah, exactly. Which I would say I envy that, even though ona ithuĩ in the lyric world, lines no nginya ci make sense. He mũndũ wagwetaga gũtonyana ta thaburia ũrĩa itonyanaga, cause harĩ kiugo gĩtangĩũka kabla gĩkĩ, na nĩ ũndũ wa kick na snare no rika haro iria tũkoragwo nacio studio cia kiugo gĩkĩ nĩ ngwendaga mũno kĩingĩre haha, no rĩu nĩ kĩregire tondũ already nĩ nja wa snare. Rĩu the bar nĩ arũga bar, so either ni restructure the whole story kana njenjie kiugo kĩu, njethe kĩngĩ much lesser. Ũkuhakuhĩhie. Kana tũgĩethe instrument ĩngĩ ĩho ĩgũtwara yanjie tarĩ intro, so ũguo na ũndũ wa stories za kick na snare. Ũgakorwo na allowance. Kumaanisha o ũndũ nĩ ũrĩ ũgo waguo. Waku nĩ waku nĩ kũ master sound. Yes. Niĩ hakwa no njuge inspiration ya kũ ya kwandĩka mũthemba kĩu maybe nĩ mabuku ndanathoma kana ndanathikĩrĩria andũ. Ĩyo yaku rĩ, ingiuga 'cause you can't just be keen alafu ikugonge. Kana ndĩmĩphrase atĩa? Who else do you think uye ulisten hivo mwenye amekuinspire ũkongerera kaũndũ kau we wagĩire originally? Mũndũ ũrĩa thikagĩrĩria rĩ, etagwo, nĩ mũĩ Hans Zimmer. Hans Zimmer. Hans Zimmer no composite, nĩũĩ Dune? Dune. Film, thenema ĩtagwo Dune. Dune waranjĩra ũhoro wayo akaba ndarĩ ona Dune. Nĩũĩ No Interstellar? Of course, of course. Nĩwe composer wa main theme song ya Interstellar. Interstellar, wallahi wa Rĩu hau rĩu nĩho inspiration ĩrauma, tondũ onake rĩ, aikarire ũguo akĩyũria nĩkĩ thenema ciothe ciĩna orchestra, violins, trombones, cellos. Arakeyũria nĩkĩ thenema ciothe ciĩna mĩgambo ĩyo, kaĩ gũtagĩthondekwo mĩgambo ĩngĩ ya thenema ĩna more expression, ĩna more texture, more, as in everything, anything you can imagine of ĩkĩrĩtwo ina sound na ĩtige gũkorwo limited to a certain set of instruments. Anyita? So ũguo nĩguo eyũririe, na I think ona niĩ hau he handũ ndakinyire ngĩyũria, rĩu nĩkĩ thondeka nyĩmbo karĩ o hĩndĩ karĩ kick na snare na ngatũ hats, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩthondeka na gĩkorwo rwĩmbo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ besides the normal sounds that we know, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩthondeka kĩngĩkorwo rwĩmbo na gĩkorwo a craft. Rĩu ũguo nĩguo ndambirie gũthondeka nyĩmbo ciakwa. Rĩu ni my personal music. Tondũ rĩu my personal music nĩ ngũhota kũmĩthondeka. Yeah, kũringana na Nĩ we. Nĩ ngũhota gũthondeka nyĩmbo ciakwa kũringana na wendi ũrĩa ndĩ naguo na mbica ĩrĩa ndĩrenda gũ portray. Wa- harĩ mũndũ ũgeretie kũ juu mi nimesikiza zako na naweza sema, first of all, I envy people who sing because I can't sing to save my own goddamn life. No ndũmere hena kadoba ũrarekia. Karia Oh, karia jamaa, korera. Kadoba. Do cheki, sikuchoche, hata siko 100% venye hiyo stuff venye itakaa. No. Ni kali. Tondũ no auga ũguo agari gũkorwo e modest, haina shida, ni kali, sikatai. No kaũndũ kau harĩ mũndũ ũ influence kana mũndũ ũngĩ yake ĩkamari ĩyo yaku? I think so far ni project ithatũ. Rwa mbere nĩ Wangũa Makeri, Wangũa Wangũa Makeri. Makeri wa. So hena rũu. No, actually before that hena anake. Anake, anake. Atĩ No twambe nĩ tũtũine karwĩmbo kau no nĩ kũmũ kũ Komoko makigandura mekemetu mauwe sarona koria kwarie karia makoria. Bas, so rĩu nĩ ruo rwa mbere ndĩna concept ĩyo, then Wangũa Makeri. Shout out to Kwame, god damn it. Kwame legend. Man. Then hena after rĩu Wangũa Makeri na hena Agwa Makeri na yarĩ nyamũ ĩngĩ kali taki. Bana. Wangũa Makeri wa Wangũa Ay, ay, ay. Shout out to Divala. Divala. Mbaya. God damn it. Ulimurder. Then hena bado I think in lines to that, no Dival bado ekĩrire mũgambo. Na Waiyaki. Waiyaki, Koiyaki. Yes. Oh, Waiyaki. Ndikwenda kuga, ngwenda uge rĩu. Wahiga. Okay, Jari, what was it? Koiyaki. Muthamaki Waiyaki Wahiga. Yes. So there was that. And then no between now rĩu Wangũa Makeri na rũu Waiyaki hena folk fusion. Tũrĩ a mũmbi kuma kĩambĩrĩria, tũrĩ a mũmbi, Kuma tũrĩ a mũmbi kuma kĩambĩrĩria. So icio nĩcio nyĩmbo iria cirehete now the artistry of So it has your signature. It has my signature. Through that. Interesting. Yeah. Rĩu icio nĩcio nyĩmbo iria at least cicitĩte well na what I create. Ndĩrageria kũria harĩa flow fulani agĩũkĩrĩra in the line of such sounds ĩni no ingĩrie a spoken word. Yeah, no ingĩrie gũtha spoken word. But na admire, na admire hiyo style na hiyo sound. Ndona it's something unique. It's ina connect na the spiritual realm of the self. You are very correct. Yes. So it's not just a song. Julia, I think in that world, I think she was still wĩra. Nĩ expression, tuge tu nĩ expression Koguo ndingĩhota ya thĩ ĩngĩ. gũtarĩria tondũ ndĩrageria gũtarĩria in that realm ũrandwara. Koguo gũtirĩ ciugo ndĩ nacio cia tondũ no ndarĩrie na ũrĩa kũu kũranjiga. Which ni like super interesting. So thank you. We need such. Ni, okay, the aim for that sound is actually rĩtwa rĩrĩa ndĩrenda, it's a genre. Nĩ mũthemba wa rwĩmbo tona tũrĩa tũkoragwo na mapiano, gengeton, arbantone and the likes. Rĩu niĩ ndĩrecirĩtie the sound, mũgambo ũcio ũkũheaga an inner world experience. Rĩu ndĩreciragia probably no ĩgĩtwo Iwe Sounds, IW, IWE. Iwe Sounds, which is a short form of the Internal? Inner world experience. Oh, okay. Tondũ hena reels, hena content thondekete na some of the tracks I have created. Yeah, nimeona content zako TikTok. And By the way, make sure you follow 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 Papas. Papa's Prodigy on TikTok. Akona vitu zingine hapo hivyo zinakufanya you rethink your existence. God damn it. Vitu mwecheche. So rĩu warora, ndarora comments cia content ĩyo na nyĩmbo icio rĩ, ngona everybody, o mũndũ ena mbica arathondeka in their mind, na hena ũrĩa areyona mbica-inĩ ĩyo. Yeah, of course. So you are the star, the starring in the image. You're the star, you're the main character. So warora comments ũkona o mũndũ hena mbica ara shape in their mind. So nĩkĩo ndokire gwĩci kuona it's an inner world experience sound. Tondũ it's not just a sound, it's not well, it might give you no ĩkũhe a feel good vibe. No nĩ ũgũthiĩ deeper than feel good vibe. Nĩ ũkwĩciria, oh, okay. Hau ndĩyono. But even in that world, I think reaching that state, it's also the feel good in its own accord. Tondũ rĩmwe nĩ kũremaga nĩ ũndũ wa chaos ici tũkoragwo nacio mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, moment ya recollection ĩkaga. Ĩyo kwĩĩta kamũcemanio na ti karĩa ka ĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ ĩrathoma balance nĩ 66 ka ndĩranyuire kĩ tiga ũretie Guinness ithatũ, ti kamũcemanio kau gaka gĩka like, who am I? What's my impact in this reality? No na kamũcemanio nginyaga karĩa gakwĩra, "Eh, anga hau ndineka wega." Hau ndineka wega. Na Mũndũ thikũ ici mũndũ ũcio by the way ndinamũkenia. Thikũ ici nĩ ũrarakara na ihenya. Ndiamenya nĩkĩ kĩragũtiringa, no tũcoke bara nginyo tuone nĩkĩ gĩkĩrĩte kĩngĩ. Interesting. Kau nĩ kamũcemanio karitũhagĩra andũ aingĩ, tondũ rĩu kau kendaga ũgakira, ndũ gatirĩ kwĩrorera kĩndũ, gatirĩ gũthikĩrĩria kĩndũ, no gũkira tu ũgethikĩrĩria, ũkaigua hakiri yaku nĩkĩ ĩreciria. Na ndoniaga nĩ kaũndũ in the external world nĩ kaigaga andũ uncomfortable. Mũno. He mũndũ ugĩte atĩrĩrĩ, ndikana nĩ ngũririkana ũrĩa amĩputĩte, it is sijui humans are weird. You mind your own business, sijui, no, yeah, sijui you bother them, then they are like, "What's your problem?" And now you stay within yourself. I'm pretty sure ndate line kuma na ũrĩa amĩgwetete, but you stay within yourself and then they're like, "What's wrong with you?" So something has to be wrong tondũ nĩ wethikĩra, and something has to be wrong tondũ nĩ woka all over on us. So ũkarigwo karĩ kũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Nĩ rĩmwe nĩ njikaragwo ngĩciria mũndũ akũria atĩrĩ, kĩ wenyita rũthĩa nĩ tarĩ kĩeha tu, nokĩo tu kĩngĩtũma mũndũ anyite rũthĩa. Ona wandirikania maita merĩ. He hĩndĩ ndaikarĩte mũkawa ngĩnyuaga cai, ngirĩte ũguo, thimũ ĩ haha, ndiramĩhutia, no kwĩrorera tu nje ũguo. Rĩu no kũ enjoy tu biũ, ka observe andũ ũgĩciragia, you just calm, enjoying that moment. Alafu rĩu waitress agoka akanjũria, "Unakaa kama uko na stress, uko sawa?" Ngũria, "I'm very very good." Yeah, They're very very fine. Okay. Very okay. Never felt I've better. Never felt better than this. Are you sure you need to talk to someone? Niko sawa, niko sawa. Akasema okay. Haya, recently, I think 3-4 days ago, ndĩ wĩra, rĩu twĩ na break tondũ okay, wĩra ti as much. Rĩu ndĩ ona break, njikarĩire handũ kahiga, indo ciakwa cia wĩra ciĩ hau, thimũ ĩ hau thĩ, njikarĩte ũguo tu. Ngĩrorera mĩtĩ, ũkerorera nyoni, ũkerorera andũ, ũkarora thĩ ũguo, just enjoying the things around. Alafu ka ndege ĩgĩũka akĩnjũria, "Hey, buda, nimeona umeketi hapa. Uko fiti, eh? Nimeona tu nikuje nikugotee." Kai wai, buda. Kamũtamenyerete gũikara mwĩ wika, brother. Well, andũ arĩa makona andũ arĩa aingĩ, this is me not trying to understand andũ acio. Ndemwa ndeme.